moyo as you skiza tune. Nega muno nundu wa guthina mbere guikarana na ithu ndirakwira kuri na rugano rurarumirirwo kana turarumirira turi andikia mohoro rwegi uhoro wa mutino wa mwaki woneka kuria thukuru-ini wa Utumishi Girls ni kuria mwena wa barracks cia borithi maabitha borithi kuria mwena wa Girigiri na kuratuika ithaburia ciana itoikaine nginyagia riu ni ciana icio ni ikuite thiini wa mwaki ucio ni mutino muru muno wa mwaki rokire kuhandika gukia umuthi na gutiramenyeka ni ciana cigana cikwitirire mutino-ini ucio no ni kuragithie na mbere na gugithuthurio na ndikitwo mohoro memwe ucio ni mekoro magitumanyithia ni atia kuragithie na mbere ni muthenya muritu muno kuri aciari Kamau tondu hindi mwana waku thukuru ukahurirwo thimu ni thimu ikoragwo na kieha muno ni thimu ikumakia andu muno ni mutino muru muno rucine cukuru wa meta iretwo ngwĩcia ni Utumishi Girls kuria Gilgil ikoragwo thiini wa riri kugwa borithi area yothe ikoragwo ya borithi ni kambi ya borithi ti ajeshi ya borithi igetwo Utumishi Girls na shukuru ya ciana cia iretu na ni horo ina kieha muno ni horo turarumirira ithaburia ciana iria ikuite ritirira amenyekana nginyagia riu no go ciana cigikuite thiini wa mutino-ini ucio wa mwaki it's very sad na ti undu ukoragwo uri mwega kuri muciari wina mwana thukuru te to ndangĩhota nginya guthikĩrĩria turamwĩra thaa ici ndangĩhota kũgĩa na thayũ kĩagago na ni uhoro muritu muno tondu tiria mbere ona urito kuhandika mutino ciana gukwĩra thukuru na no arikana ona tuturahona nguraro ciĩrĩga cia thukuru ya na uko Eldarasha so it's a very sad morning haya ketukie maitho ngatheti-ini ni ithari agaria kurora magatheti tukwambĩrĩria muroreri na gatheti ya Daily Nation kura turatuika ati bururi witu wa Kenya ni ugite na mubango ng'ahitho na America kutukira president wa Donald Trump wa gwakwo kambi ya kuiga arwaru a murimo wa Ebola a America handu America yo arwaru ayo aria marwarira guku East Africa imatware America kana maikare kuria marwarira igita mubango na thirikari ya Kenya ati gwakwo haria mekuigwo haria mekurorerwo na gatheti iragitwira atiriri ni irageririe muno gukinyira uhoro uyu Gimitio iha hecuri iroragia tuthie page 4 gatheti irauga iraheirwo macokio vague ni thirikari ya Kenya tondu kiuria kimwe Daily Nation irenda kuria Minister Eden Duale marena ciuria 10 ni marenda kumenya niki yani Kenya acagurwo niki gwakwo kambi ya Ebola wa keri igwakwo ku niko thini wa bururi wa Kenya ni mwena uriku wa Kenya kambi yo igwakwo haya andu acio arwaru magioka Kenya ri magoka atia matigatuiga hatikaine kana ugwatini wa gutugwatia taru tuge atiriri for example kambi yo igwakwo Embakasi kambi yo ya murimo wa Ebola andu acio makiuka kuma kuria marwarire magakinya guku uri matigo tutigira murimo uyu na niguo wi murimo muru murimo uyu wa Ebola koguo gatheti ni rakinyira na ekoria ciuria njega cikonie niki giatuma bururi wa Kenya witikire kuiga kambi ya Ebola makinyira muno marerirwo atiriri ati Kenya ni iri wiguano na America long standing partnership wa miaka mingi ongerero ndungi na thina ule wihori ni ati turarehe thina guku bururi-ini wa Kenya thina wa murimu urabatara gukorwo ungituiga gwati-ini na sector itu ya ugima mwiri ndingĩhota ndina hinya wa kuhota gutorania na riri na thina toyu na ni wega kugweta atiriri ni wega gutariria ha wega atiriri Kamau ati it's very getatia ugima itu wa mwiriri it is very frail na hinya tutiketa gwetiria githina ta giki kimurimu ta kiu kingituthuka guku ni guthira tungithira ki watho ri kambino ya Ebola irako guku bururi-ini irumirire nginyo iriko cia kiwatho wa keri ni marorete mogwati toguo turoiga maria bururi wa Kenya ungeikia murimu tocio ungetuthuka tuthie page 2 gatheti na maundu maingi no muno riu horo cio no koretwo kererio nginya kuria nende cio kinyaniria andu makoria atiriri thirikari ndigukorwo igituiga thina-ini wake wa mwaki page 2 kana thina-ini ucio wa matuhe gwati wa murimu ucio karatathi namba igire karatwira uhoro wigi ciana iria ciaragwo nja wa kihiko mwana muciare nja wa kihiko Njoroge ena kihoto kugaya indo cia ithe kana nyina gutekumakania as long as ni muciare mwana ucio we uciaritwo
etagwo tena githweri mwana haramu ti mwana haramu mwana haramia ni twari ni gona ritwa ritie ti mwana haramu onau mwana ucio ciaritwo ni aciari eri agima na ni no jitekane na itwa ria igoti nditanjoroge wa githiji ati mwana ucio aritwo nja ya kihiko ni agirire gwika atia kugaya gutiri wanda na wa mugongo yes ungigia mwana nja we papa ucoke uhuruke mwana ucio na raiti nioke agire indo ona mnyina agigia mwana nja yes eni ona nyina agigia mwana nja ri nioke agae gutiri mwana wanda na wa mugongo agae ciao ruri nyina agikwagia mwana ri ndekugia kuria ciaritwo mwana ndui kuri ithe mwana ga indo kwa ithe eni Ndikogo kuwa ciarwo ri ucio wa muciarithia ri ku aragirite mbegu ri no kwe kugaya kwa kwaria atia ndigikuyu kiega kitige kukia waganu karatathi namba 3 nona mwana kuwa ciaritwo guciarwo ri ni kuwa ciaritwo ri ni kuagirie kuga kana muthuri ucio muciarite ri ni wagire kumugaira ki indo tondu ni igoti ni ciratwarite igoti ni by the way ni mundu ratwara igoti ri ratu atiriri mwana wothe uciarito nginya wa nja wa kihiko ri ni agirire guka etie indo kuria ithe ari kuria ciaritwo ni kuria ciaritwo yes haya kuratuka kuria kwa andu aya marangagira president ri hena maundu matatu marete thina na nikio kurekirwo garuruku he kindu kiretwo mistrust kwa kuiguana kwa kuhokana hena kindu kingi kiretwo espionage rito gemetatia na ni ugacero yani ugacero mukiruku mundu akora tiriri ni aramenya ndeto stagire ukora akimenya kana spies kimetari kiwa spy gucia ni muthigani muthigani ni mwe ta mundu redia ndu we guthiga kwiranira yani ni gutuirio spy ni gutuirio ugatuirio kiundu kiona nduramenya ni uratuirio na wa muthia ni sabotage kuratuka thigari yaya anini matare gathiri ni makuite ngoro muno aya marangagira president tondu gathiti ikiuga ri nona hida president kumagara ni maheagwa allowances tariu riri aguthie ruraya ri kwi aria mathia nake ruraya matatigagwo guku ndukamwaga thabari ya ruraya na kwi angi maturaga haha gate-ini o matikoima hau ni ndona riu thina riu ni makuite ngoro ingi yao tondu of course wathio njari allowance ni kanene na ni kega ni ko gatumaga mundu ahota gwikira tumaundu ti mucara allowances ni cio mateithagia no riu gwakora gwithigari ri ituri ithiaga nja na president riu aigia nini ri matire kiria matire na motivation matire na moral teru kuria Kilifi turerwo mbere ya hindi no president kimundu kia mukora akiaria he muthigari umwe junior officer warumirwo ni boss yake me kuria Mombasa igukomwo kwiranio kiundu kiho riu ni makuite ngoro muno aingi ao ni waigua ati thabari cia jamati gathie allowance chauma ri ninge matikaneo na gutuka gati magaire uri raika ati taru ni tuge allowance ni 10,000 ukane masira 10,000 masiane 5 ona yani nyothe mundu amunengera 5 ona imagine mundu yani kuna maundu matari mega ni kironire gwekwo ugaruruku ucio rekirwo ni munene wa thigari Douglas Kanja riu munene wa thigari cia president aretwo William Sawe urariho etagwo no akirwa mayo ucio aratwarirwo vigilance house gwenda gwikwatire undu ta ucio mundu agikora na leadership position yagirie gwikatire magathondeka timetable ukamenya kana urathiete kuna na no utathiete nigetha mwaka othe ugithira ri gwakora at least mundu ni akora ni imagara tondu ni njui kaundu ka allowance ge bata muno niko gateithagia mundu kwikira kaundu tondu gutiri kindu kiru kama tuko tuta wira nawe haha maybe the same level ya wira no weri ni waratumwo Mombasa ni waratumwo kuna koguo wewe gicoka ri wina murao ni nginya no matatu ni ngwanjia kuigua ndina wira ucio ni ukurema ni guku sabotage yes riu aigio ni marecokia kuria gwa borithi no marauga munene mweru ucio uraneanirwo presidential escort commander marehoka Sawe ni akurehe ugaruruku nginya ona mateithika aigio marauga atiriri junior officers they are being harassed by their seniors thigari nene kuria State House ni nyariraga thigari ici nini hau kiandari ungiaga kwaria ici no ngikiaria thigari na muthigari na no thigari tire union na matitikirite kuyaria na matiara ndo waragio gatwarwo na we yaragio gatwarwo na guku no riu ndeto ici reke ikinyire nginya munene wa borithi murata Douglas Kanja ikinyire president ati andore makurangagira ni maranyarirwo ni anene yao aya angi andu aya nini ti akenu na trip ici irathio cia president agethi handuri
ni magayanagio mundu agathio nigetha na makona experience yothe ona president yagikia rithogo ni akuona yoyo katagaga yoyo ri ona rimwe president ona ni kwenda kamera wetoka hapa we turari nawe America turari nawe Britain ni twathi nawe Faranja ikagutari angi yes wote waingie wapate tondu ni hau niho kanuku kanuku ke hau hau niho mundu hota kuyakira twara wanstu ni tuo tumateithagia Metropolitan Sacco ni mumiu ni yari yake ambuna yari nyamu nene muno na ni orire na bia kana ni atoferire na bia cia riri cia rutani ciringi bilioni 14 na milioni 500 arimu maturite maririte arimu akiambu maturite maugite ebu Metropolitan Sacco wathi atia riu thikiriria Metropolitan Sacco yeyirwo na ntokoro tugikuonia bica mwiroreri cia mwaki kuria thukuru wa utumishi goko ne bica cia mwako mwiroreri kuma ku thukuru cio wa utumishi academy kuria mwana wa girigiri kwenda kwina mutino moru muno wa mwaki uria uraire kuo kana urekire kuoneka rucini rwa gukia umuthi na undu uria ukiriho ni ati gwe ciana cikuite thini wa mutino uyu uguo niguo tuwi no tutie ni ithaburia ciana cigana atia cimenyekete aria merekitie gukuona mutino uyu wa mwaki thukuru-ini wa utumishi academy ni mutino thukuru-ini wa utumishi girls academy uria wikure mwena wa girigiri na girigiri guku ni thini wa borithi kana kwa gukoragwo mwena wa girigiri andu ingi ni moni gukoragwo kwa borithi kana ruhonge rwa borithi na ici ni mbica cia imwe kwa imwe kuma mwena ucio iria urathi na mbere na kuamukira ne bica cia kabere hau kabere uria gukuhanaga no undu uria ukihana kana undu uria wa mani ati tutio ithaburia andu ciana ria cikuite no guciana cikuite thini wa mutino uyu mutino moru muno wa mwaki thukuru wa utumishi girls kuria mwena wa Gilgil na togo Njoroge urauga mwaki uri guka ni kirehaga hathara no tutie turamenya ithabu kamili kana riria rio ria ciana cia hutio ni mwaki uyu moru muno ati mwaki wambirie thaa cigana thaa mugwanja cio tuko niguo ukuhuranagwo naguo na wahorio no ru gwagituika gukire ciana ru angu ciana ciari na andu neighbors aria magikinyite ku gukiona aria magikinyire mbere hau kabere gukirora ni atia no ni uhoro wina kiha muno Kamau rucini gukiriwo ati mwaki wa ciana no rikana oni mwaki wa kere mwaki munene muno matuko maica ikuhe cukuru naguo kuria Nyeri Darasha kwagiria mwaki na ciana nyingi muno igekua riu naguo ni ungi wekika kuria Gilgil mwena wa Naikuru cukuru iretwo Utumishi Girls ni tuko tukirumirira uhoro ucio twina ndikitwo mohoro ku ri tuko tukimenya nigetha matumenyithie wothe kungioneka na aria mekuo maratumira bici ni menjui ni megukorwo makimenya ati ni turenda kumenya ni atia kuhana tondu ni undu hutitie mundu thina mwana ku no ni njui guoya uria wiho ni njui kiha kiria kiho na njui kimako kiria andu acio meneka tukathii na mbere na kumera pole sana na beko mautitio ni mutino ucio haya hau kianda wa korwo wanjira uhoro wa Sacco itagwo Metropolitan Sacco twathi na mbere na kumera magatheti mwiroreri na njira yothe ratwamukira nayo na nitugorie na mbere tukiroraga ni atia gukwiraga uhoro wa Metropolitan Sacco Daily Nation page 3 haria maguro-ini uria Sacco no Njoroge yagwire na mbeca cia andu makiria ma ciringi bilioni 14 na milioni 500 Metropolitan Sacco ni ta hakwi for 14.5 billion na no wakorwo watwira ati Sacco no iko Kiambu riu andu acio 16 atongoria a Sacco no marakinyira igoti-ini muthenya wa ira magithitangirwo kura kwa mbeca icio cia members no ndure wa makia ni ati mararikirio na bodi ya ciringi 200 kana cash bill ya 70 cira wa ciringi 14.5 billion mama thendo marathitangirwo ni horo wa gwikatiriri Kamau kuigira bia kundu gutagirire that is investing funds in a non-core business tari wero ithe Sacco ndikoragwo ya gukombithia bia na kuigira andu bia magathie gwika maundu mangetiga oguo ucio ungi ni horo wa failure to report proper accounts mathabu makahithanio failure to maintain accurate accounts kwa kuonania mathabu maitu mahana atia na kwira andu ria uhoro wa ma na failure to maintain 15% of savings deposit no menya Sacco ndege kunina mbeca itigie ndege gutigia kindu ta 15% kwaja mwaka ogethira muno na 3 other officials were not in court and the magistrate issued summons against them no de na kiuria kiariri githe gutie mundu uri urugamagirira Sacco ikire mundu uikagia ritho ari ku Metropolitan Sacco ekigwa no niko kuheana inaccurate haya no ndu ni mathurimaga no thiko ici ri thiko ici sasa ni okire ndio sasa kadai na hinya na 2021 andu acio marathitangirwo ni wega tuthome maritwa mao hena Christopher Kahuno Garaja Samuel Ndungu wa Muiruri hena mundu wetu John Kimani Munyaka James Kamau Ngoge na tutitarainie haya kwina Patrick K Kagwe Francis Kamau Nganga hena Benson Mwangi Nganga Paulo Kafere hena Jeffrey wa Mai Dan Kanishege Francis wa Shioro bae
George Mwehia, Daniel Lee Kamau, Kamau niketwa ingi Joseph Gashunga wa Mwaura, hena Boniface Muthama, Rosemary Chege, Edward Duncan, Luce N Kafiro na James Gomo. Acio nio marathitirwo na uhahami wichina uthukangia na kwaga kwambia cia Metropolitan Sacco ni ndamiriri ndamionaga Kiambu yari nene muno na ndirakwira kana yathire na mbia nyingi 14.5 billion mbeca cia ciingi ha na ari maturite maugite bu tondu menye savings ciao ciothe ciathire kou mundu akingira Sacco karora muno ni Sacco iriku Sacco ti kuingira oguo ukagia na history ya Sacco njoroge tuthi page 6 kuratuika Uhuru wa Kenyatta ni ageretie muno kwaririo maiguane na President William Ruto ni aregire gatheti ni yandikite wega muno mundu citinde to citone ndeto cia gatheti ati ni ko uhoro ni wimireti atiriri reke thome na githungu nigetha andu magitaure tondu mundu agutaura na uria kwenda details of how former President Uhuru Kenyatta flatly rejected ugo nikugatia ati ndeto ni ciumirite cia uria president wa hau kabere Uhuru wa Kenyatta aregire flatly nikuga ni kwenda staki akiuga na ndakiuga ndekwenda multiple attempts mageria maingi for a political truce by his successor William Ruto, they have emerged. Mageria maingi kuma kwe William Ruto president iguru ria uria mangigia na uiguano wa kiuteti nigetha tondu no amenya Uhuru Ruto ni acindire Uhuru etiguo 2022 tondu agicindire candidate wa Uhuru wetagwo Raila Odinga riu ri ni gukoretwo gukigerio maiguane no Uhuru aregete pio erumite kinia kauga gutire Uhuru arauga atiriri tondu ndona haha ndeto ici we fata wake ti wiguana ucio ti kuiguana gwake na Ruto. Fata na ndogo cia kiuteti. Ruto rutira andu wira. Enda president ya rutira andu wira na no thondeke economy. Oguo. Ndari na fata na ndogo cia citabatia. Ndogo ya mundu. Toginya tugie ndogo na tatu na toginya tugie ndogo no turute wira. Tondu tutiukite ha ndogo. Na ndeto ici imire kuma kwiriri chairperson wa kema kia UDA ta Cecily Mbarire na mena muthuri haha ora uyu ni arakaritie andu uyu muthuri mena ke ha maurito mbica nake ri uyu ri uyu twamuona ri ngoro ni reka ati taigo goretu uyu ni areka ati ngoro cia andu uyu ni arakaritie ru andu matirenda kuona kumuigua kabangira ri kabasa ciria ngikarite hau eika uyu ni arakaritie andu ru mena uyu ri nio mararekagiria andu miriri muthenya wa ira makiuga ati president akamweke kwa thiriterite gukigwa na ndikiendete kiriko okay kaundu waririkania andu haya riu ri ni marandikire Uhuru marua kiria ni monete marua marito mena chugo ndito muno makira Uhuru kumaria waimire office we okoretwo wira waku ni kweria kuhura thirikari no ikweta igwe since leaving office you have dedicated ugone kuguratia ate kuma riria Uhuru wa Kenyatta waimire wabici you have dedicated yourself to undermining uhuthiraga mahinda maku kuhura thirikari you operate from behind the scenes ni turamenya ukona hau gioko mobilizing political hostility no uracokaniriria andu mahure thirikari no kiuteti mamengatherie fueling public anger ati Uhuru no uratuma andu marakare no ukaguturakaria kwira andu rakarai so that and quietly hoping and mwihoko that the country will collapse ati bururi ni ukogwa so that your prediction of collapse can somehow appear correct ati nigetha uri Uhuru ati he Uhuru gwete ati thirikari no ndethi haraihu ati nigetha undu cio kinyanire marerirwo rutai wira inyui Uhuru arameria tiga cie gwatio Uhuru araiga atiriri na niguo araigire kana ona ageri kwaririo athondeke ndugo yake utetina president wa mbere president wa wiko thaici arigi ni ndina fata na ndeto cia ndugo yake uteti kira ndina fata na kio ri ni kindu gitagwo riri Kamau rutirai Kenya wira Kionia rauga atiriri deputy party leader wa Jubilee Uhuru has repeatedly told them to listen to what people are asking them to do. Yes, president Ramera atiriri Kenya ni maraiga uria marenda gwikirwo nyuni nyumura mekirwo uria matarenda gwikirwo no anyita Kionia gathina mbere na kuga it is not about him getting along with Ruto but about fixing the economic challenges facing the country. Nditi kodora Kenya ri ni mwe uria marenda gwikirwo thirikari yaga kumenya kiria Kenya marenda gwikirwo ri iguthio na mbere na gutungio bara eno ya uregani tiga igotwa Uhuru wa Kenyatta megirerio manyu rutai wira ni nyumwe ogitaira uti mundu gukuria tiga igotindwa muthenya ni Uhuru ogenake aratinda kiwa ni gikuyu ogenake araririe merio gwika atia uyu ndu amenya uria merio
kaya tarakarĩtie andũ mũno andũ ti akenu ona ndiũ nĩkĩ kĩratũmire na kayo na andũ matikĩrĩ thoni na rũkobe tondũ rĩrĩ Kamau rĩrĩa ũkĩrĩirwo rĩ kana hĩndĩ ĩrĩa ũramenya nĩ ũhĩtĩirie andũ rĩ ũkaimĩra oho mũingĩ-inĩ kwana tarĩ kũmagirĩkia gwĩkĩra kĩronda cumbĩ arabu kĩama kĩa UDA kĩmũkireire nginya nĩ arandĩka rĩu marũa ma gũthomera Uhuru wa Kenyatta marũa mau kaĩ marandĩkirwo nũ tondũ nĩ secretary general nĩ ataka tũtarahe kanyamũ ga kũnyua ndaigua twambĩte page 8 page 8 mbembe cinakorwo ta kĩndũ kĩngĩ tigoro wewe na mbembe endia rĩu tondũ nĩ kũgĩa raithi mbembe iragĩrwo kuma rĩrĩ mbembe nĩ nyingĩ njoroge irehetwo kuma Komesa Komesa nĩ mabũrũri ma nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ma Eastern and Central Africa nĩ tũmĩtaga Eastern and Southern Africa Tanzania Uganda Zambia Malawi Angola na Mozambique mbembe iria cirarehwo gũkũ tarũ umenye na umenye wewe na mbembe endia no ndio makũragia mbembe mabũrũri macio wagweta ta magwete rĩngĩ ndagweta bũrũri ũgwĩtwo Tanzania Uganda Zambia Malawi Angola na Mozambique andũ acio rĩ na nyambe njĩrĩa Kenya twambe tũmenye harĩa tũkoragwo twĩ bũrũri mũtongu mũno gũkĩra mabũrũri marĩkũ macio koguo makĩendia mbembe makĩendia Kenya monaga matamanendia rũraya tegwĩra maraiga most of these countries have realized bumper harvest nĩ kũrĩ na kĩmera kĩega kwao and they are targeting Kenya as their main market thoko yao nĩ gũkũ no gũkũ tarĩu gũkũ nĩ ndio atongo nĩ orakorwo nĩ colonizing no tuma colonize mabũrũri macio in fact ona njuga atĩrĩrĩ ko Kenya no tũhote tuongerere mĩhaka thĩna twĩ naguo mbembe cingiuma mabũrũri macio rĩ cigĩkinya gũkũ igũkinya na raithi nĩ tondũ kũrĩa gũkũria mbembe rĩ gũtirĩ goro ta Kenya no Tanzania kwĩna katero no menya cigagĩra Tanzania mbembe ĩgeraga Tanzania ĩgĩũka Kenya ĩtiguo nĩ kuma Mozambique Zambia Malawi no nginya ũgere Tanzania Tanzania kwĩna katero njũru mũno ĩroiga atĩrĩrĩ no nginya mbembe ĩhĩtũke above 100 tons nĩ arĩhĩrwo gate-inĩ Tanzania ĩna gathĩna kangĩ bado wangĩthi kwa stock yao mena mbembe cia kĩmera kĩgima na nuthu nĩ tugeta mwaka mũgima na nuthu rĩu rĩ matirĩ na gwa kwendia koguo matirenda mbembe ciumĩre Zambia cigerere kwao number 2 gũkũ Kenya nĩ kũrĩmagwo mbembe mũno nĩ Uasin Gishu nona Eldoret Trans Nzoia Nandi Bungoma na Naikuru kũnĩ kuo mbembe irĩmagwo mũno rĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ Kenya twĩna mathĩna twĩna maũndũ merĩ ithe twambe twendie mbembe iria twĩna cio kana tureherwo mbembe cigo compete na mbembe citũ na cigũkana raithi na umenye ta rĩu niĩ umenye Kamau reke ngwĩra gathĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene wa Kenya nĩ atĩ ithuĩ tũcindanaga na mbembe na mahiũ irio nyingĩ iria irĩagwo mũciĩ gũkũ Kenya mũciĩ nĩ mbembe iria ciĩ mũtu kana ciĩ mbembe gĩtheri haya rĩu ũngĩka mathabu rĩ na mũndũ othe ũthondekaga irio cia ng'ombe rĩ kana cia ngũrwe kana cia ngũkũ kana cia kino nginya ahũthĩre mbembe rĩu rĩ koguo mũrĩmi ũrĩa ũrathondeka irio rĩ cia ngũrwe kana cia ng'ombe rĩ na no ũrie Kamau Gallant no agũtarĩrie rĩ angĩgua mbembe nĩ ĩgũka na thĩ wa ciringi 4,000 rĩ agĩteng'era mũno nĩkĩo gĩkeno gĩake rĩu mbembe nĩ kũgĩa raithi inyuĩ mũna mbembe mumenye ũrĩa mwĩka mbembe igethetwo nyingĩ mũno mabũrũri macio ma Komesa na nĩ igũgĩũka tũthi page 14 mũrĩgo na mbembe endia karatathi namba 14 nĩ ka mũbango ũrabangwo kana rĩciria rĩrehetwo nĩ andũ a gĩthomo ũrĩa kũngĩgĩa na uniform ĩmwe ya ciana ciothe thukuru Kenya ciana ciothe ikoragwo uniform ĩhanaine no nĩgetha ũmenye nĩ wa thukuru ĩrĩkũ rĩ akĩroka baji haha twamwe nĩgetha kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo uniformity equity na affordability icio nĩ ndũndũĩra maitũ ũhoro wa ciana cikorwo ciĩna uniform ĩmwe na uniform ĩkorwo nĩ ĩramaiganania othe na icoke ĩkorwo atĩ uniform ĩno rĩ thogora wayo rĩ mũciari wothe no ahote kũgũra no he kĩrĩa kĩrorio tondũ Kamau tũkĩaria ma nona mwana ũgĩtwara mwana boarding especially cigwa nginya national school naki mbeca igũragwo eheretie school fees ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtwo nĩ thirikari rĩ tũrĩa tũngĩ mũndũ akoraga kwĩrwo twakando rĩ twĩgoro nginya gũkira Hedo turali horo wa thukuru private kana public? Gucia private ino gucia ni public. Private ndogeta ko matha. Private no kuri no ule magenda gukwira. Private ona cukuru cia boarding rĩu rĩ nĩ ciranjekera kia. Ito taruna na mutino wa mwaki na twaritie hĩndĩ ĩngĩ. Thukuru cio nĩ iranjekera kia tondu rĩu ciana icio cia korwo nĩ mwaki ũtukũ girigiri. He ciana ingĩ citũ ciathirĩire kũrĩa ndaraca. Cukuru cia boarding nĩ kwendo ciĩcirio. Nĩ gũkorwo gũikarwo thĩ gũcirwo horo wa boarding. Nĩ tugara tuyurikana is it necessary? Haya no nĩ wakeigua. Nĩendekithia atĩ thukuru ikorwo na ke
na uniform ihana ine na uniform emwe page 12 ri kama ukube mawakiri mamwe marathi makahuthira AI gweka atia igumenya ure meguthi gwika cira aya ri judiciary ra igatiriri niwe AI ni ukite muno na ni rahuthika mundu mwingi ni ndwa kunyihanyia nginya ndo citawa ta backlog ya macira kwa kuingiha no riu no nginya kurero atiriri kwina policy kana mutaratara kurehwo wa murutire wa wira ni ndo wa AI uri gutuga atiriri advocates will be required to disclose AI use when filing any court document ati gitwara agowe wakirire na ni watwara cira igotini kana ni wa file document kana petition kana kile watwara file watwara igotini ri no nginya ka disclose kana uhuthirite AI 2 all AI assisted legal research must be independently verified before filing. Kura kiri oguo kurari cira riu wakiri no jaji athikagirire mawakiri ma mena yothe ciro rari wa uhoro wa migunda wakiri ucio aragia kwari uhoro wa LGBTQ aramenyeka weri ane ko gugu nekere arutete chat GPT aramenya we uraduta hada na no niguo andu macokete kaginya magituma message ni message ici mutumagirwa ngasi ya happy birthday na ke andu maraciruta ko ukora mundu oyi anyo general meeting na egothondekera speech ru ni haria ngiarie murigo jamba nino jamba nino jambera gutha jamba tienge kuve jamba rutete mondo chat GPT ru judiciary ni kuheana kira tigo guo ona karuka ge wikwo wholesale filing of AI generated text without meaningful human review will be treated as professional misconduct era maitwe haria riri watu arashira igotini na AI jaji ni alikwiraga this is professional misconduct na no aikieja kabisa go the page 22 na ndokagarari na murata witu ri murata witu ni ari mwana thukuru cio wa utumishi ndagitari Geshu ajira nitumuhoere matio mana matimenyete ni hindi twagweta it is very sad Geshu aboy Geshu ndagitari Geshu aboy pole sana murugu to Geshu tugukura pole tutio nikino niketukuhoere ugie na hinya nigetha ukimenya ni atia ni ugutwira no hahura ni ajira ndigetigire kuga ona kena mwana ona kere ona guya tonda twina guo na ithui njiraga kuigwa kiundu ta kiuru ucio atiriri page 22 page 22 ni ha page 22 ni dona guko tuli gwetagwo atia guko ithu tuli ni kirericwa kana Kilimani Kilimani kuratwika kirericwa na Kilimani ri gwakirwo manyumba ni wirega by the kuno ria nyumba irambata guku irambata ta makuno riu ri cia ngorofa ndaihu muno riu kuratwika atiriri hena nyumba ingi irakwo nyumba 400 ici ndaihu na kirericwa ni ateire kiria ya riri wake yari na riri wa riri wa weru taringi one riu gutiri uguo riu ni kuretanitwo mucemanio wa kwaririria uhoro wa waki wa nyumba ici guko kirericwa na Kilimani Chifu wa kirericwa etagwo Joylin Gataka aya okay na chifu wa Kilimani etagwo Catherine wa wira by the dogeciria Nairobi ni kuri chifu ni gukoragwo riu maretitwo haria Rafter Road kirericwa ni ndahona gukacira ni Lavington Rafter Road actually Lavington ni kirericwa wode nego MC wa kirericwa gwitwo Robert Arai arathie na nyanake mucamani ni public participation marahura machifu acio marahura machifu riu machifu me thibitari Joroge chifu weri wa wira na Gataka na maje kwariria uhoro wa riri uhoro wa nyumba icio irakwo na uria mibango igio niki kiratuma nyumba icio cigiakwo urari mucemani wa muingi andu meikirure andu meyarie tamenya marahurwo mucemani ni machifu weri atiriri kayala yake na hinya uigana atia ni anyitirwo ngathi ndiandikite tondu riri kiama in a video circulating online Robert Arai is seen accompanied by a group of youths disrupting the public participation forum facilitated by the two chiefs. Taigwe ati eka video kule mitandao-ini karona ni Arai yokite na nyanake nao kamagatharia mucemanio cio wa macifu na muingi na makigurario ni kule kuhura thirikari kuhura kirauni kiama kia women senators gitagwo Kewosa kirauga atiriri they condemned na matongorecho ni chairperson wa wetagwo Veronica Maina machifu marahurirwo makiruta wira wao she said that Kewosa said the chiefs had been attacked while lawfully facilitating a public participation exercise marahurirwo muno machifu imagine kama the page 25 Joroge wa Githiji karatathi namba 25 haria kiandari ni arimia makandamia kai ninge kakwa na ndiratumiriwo bica nyingi muno ni kihara wa makandamia
thirikari nĩ ahenirie andũ na thirikari ĩigue kwĩna makadamia maingĩ mũno me mĩciĩ na ngũciria ndika nĩ mathũkaga makadamia maingĩ mũno kũrĩa Embu, Murang'a, Kirinyaga, Nyeri na Meru na bei nĩ yathũkanire mũno. Ndikwĩraga thirikari yarehire kawatho gakuga atĩ ndũngĩendia makadamia matarĩ morage gakanyamũ gako gekomũ no kemenya gĩkoni gĩkĩ tiga kĩa green heke gĩkoragwo kĩa brown kĩũmũ rĩu rĩ thirikari ikiuga atĩ ĩrĩa kũrĩendagio makadamia maingĩ marĩa matarĩ processed na kĩgiria atĩ tũtiendagia makadamia maingĩ me processed na nĩ waigua nĩ magirĩtio kwa metagwo in shell. Riu hathara ĩrĩa ĩtũngĩtio arĩmi nĩ nene mũno arĩmi makadamia na thirikari ĩno nĩ yatuĩkire mbura matũ ndĩmaiguaga ndĩramathikĩrĩria aya no gũkaya no kũrĩra mararĩra. Atĩrĩrĩ Kamau ũgĩtwara kĩndũ thoko rĩ ũthiaga kwendia kĩrĩa kĩrendwo nĩ andũ ti kĩrĩa ũrenda kwendia ũngĩrehe kĩndũ wone gĩtirendwo rĩ then you should change. Tarũ thirikari go yarehete rĩendaga atĩ nĩgetha makadamia magĩe goragoro kana mongerere thogora so what happened nĩ atĩ arĩa magũraga mũno na nĩ China rĩ maigire matikũgũra makadamia maitũ mekĩrĩa mena kĩnyamũ kĩu matarĩ marutĩtwo kanyamũ kĩũmũ gĩcero rĩu rĩ local processors rĩ rĩu matekĩte advantage magũra andũ arĩa megũkũna ithe icio rĩ rĩu maragũra mũrĩmi ũrĩa mekwe ĩtambũri ya gũkua maragũrĩrwo ta rũhiũ rũtuĩku imagine ũkĩgũra ciringi 50 gĩtakĩ kĩu kundu makodomia marakinyĩtie ciringi 100. Aya Charles Mwangi nĩ mũrĩmi wa Mokũrĩa Nyeri arauga marĩa na mothe ciendia nĩ hathara. Minister Mutahi wa Kagwe nĩ arĩga kũruta mũkana akuga mũrĩmi agũrĩrwo ciringi 100 rĩmwe no nĩ mũndũ agũragĩrwo kũringana na ũrĩa kana tũtekĩrio kwendia nja nĩ demand na supply aca tũtikĩrĩtio kwendia nja thirikari nĩ gwĩkĩra ekĩrire watho akiuga atĩ ndũngĩendia rain shell kana rĩna gĩkothi kĩu kĩũmũ. Mutahi wa Kagwe erire arĩmi atĩ kwĩna thoko America nĩguo kĩhara wa makadamia njĩraga thoko ĩyo iha ati mu America nĩ gũtũgũra na tũgũrĩre wega bathe nĩ tũgerie gũkaya mũno tũteithie andũ aya makadamia Njoroge ona wanyonera mwĩtaga Johnson Kihara rĩtwa rĩrĩa oĩkaine narĩo oĩkaine atĩa Kihara wa makadamia na he ũcio ũngĩ bado ũrĩkũ nĩ ndio mũndũ ũngĩ njũĩ Kihara he ũngĩ nĩ rĩtwa rĩrariganĩra nĩ rĩu rĩ nĩ aingĩ no rĩu whatever the case rĩ kama utareke ngwire tathie property wone DN2 property wone utiganu wa Gen Z na ithuĩ millennials Gen Z marenda atiriri ithuĩ twetagwo millennials Gen Z marenda riri nyumba ĩngĩkinyĩrĩka na ihenya handũ accessible unlike millennials who are driven by the dream of ownership at all costs no ithuĩ tuoya atiriri mũndũ akorwo na nyumba itigwo akorwo na DN2 property Gen Z is more cautious, research-driven, and financially strategic. They are consuming property advice on TikTok and YouTube and podcast, comparing investments option online, and prioritizing convenience, internet connectivity, and value before committing their money. Nona mo Gen Z, anigetha agira nyumba ri, araba kurora kana nyumba ina internet, nyumba yo kana ina ni handu mundu angikinya ate kugieka, na undu ucio ararora ri, ni kana nyumba yo ri no nĩ handũ angĩkinya kũndũ mũtino kwĩna nduma kana kũndũ yani kũndũ kwĩna barabara njega ithuĩ twendaga mũndũ akorwo na nyũmba ithuĩ twacirwo twĩte kaba mũndũ akorwo na nyũmba yake ithuĩ twĩrĩrĩ ithuĩ kaba mũndũ gũkorwo na gwake mo Gen Z araiga atĩrĩrĩ acarĩrio handũ ona hena goro atĩa rĩ na acoke orie TikTok na orie YouTube na podcast nyũmba hana atĩa aheo reviews nĩ amĩoya good reke tũkinyie hau nĩgetha tũgehinda na ngathĩti ya The Standard tũcoke tũgĩe na ageni na mwĩroreri tũkũririkanie ndeto cia mwaki wa cina thukuru ya Utumishi Girls kũrĩa Gĩrĩgĩrĩ. Okay. You know how sometimes you just need to switch off for a bit, step away from everything and clear your head. Spend 2 nights in the Masai Mara from 40,000 Kenyan shillings per person sharing with View Travel. In a Land Cruiser, just you, your people and your guide. During the day, you are out on game drives, seeing wildlife up close, the open plains, the whole landscape. Then you head back to the lodge, rest, switch off and just enjoy
the quiet. This is the season to actually experience it. Visit View Travel and let's plan your low season travel. Call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Mwiroreri guku ni kwa Fahari Homes na twina tata wa ndusura kai wi guku Bakabrinyo ndi guku ma no reke nyambe nyendie mugunda uyu ni sawa Bakabrinyo kaire tugathaka ndutige gutindo haho kinogithia tutithie unyonie broti icio itigarite nani ona nyonjigirire ciothe na nie ni oi kuigirira guku Fahari ni njigagirira eni gutire mundu tarenda gwaka guku Jujafa tarora uyu no uyu ni maneiba nangi no maroka na riu we ni wocereirwo guku ni Jujafa o ndagika 15 tu kuma haria Juja stage mathukuru mai thitima na mathibitari ciegoko na thogora ni kuma 499 nayo site visit woka ukoria ciuria ugacokerio kionaga tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Market Neighbors Building 3rd floor office number T7 waruta pesa sigara cia kugura mugunda uyu ithe wetu wendirie mugunda mbeca icio nĩ ũrauta ciothe urira njata na murathime no guthi kunyihia cokio wira hatikire ndungi kama uni gucokereria ngatheti-ini na ntureka tukira mwiroreri kwina uhoro turarumirira wigie cukuru wa utumishi na ndakigwa mundu gwitwa Gacora njira tuhoere aciarira makoragwo na ciana thukuru-ini cio wa utumishi tondu na matikire makikana ciana cio ci safe ni undu wa mutino cio uhanikire gukia umuthi na kuratika kuri na ciana ikuite thini wa mutino cio na mutino cio tutio ithabu ria ciana ni rikinyete ha ni turathi tukembere na kurumirira uhoro cio nigetha tukikumenyithie uria gukihana but pole sana wewe muciari wewe we stakeholder thini wa thukuru na Mukenya wothe in general ni uhoro wina kiha muno kama uno very very sad morning na mitino no ndio ria tugwika tondu tiria mbere ciana gukwira thukuru tiria mbere gukorana mutino toyo na dikioe kana na ndagwita ni gwagete recommendations cia riri kama cia uria kwagirire gwikwo ni iria kwina mutino toyo tondu taru ndia ciana cia thukuru cia iritu cia thukuru ri cihingagirwo muno cikigitirwo no ugitirio wa ciana cia thukuru ri no ugwati kurio in case ugwati ikora we within tondu matiganaginya gwakuma na gwakurira anyway nitugukimenya details ya mutino ucio uria guthi na mbere na uria guthi na mbere tukinyira ri nituko tugikwira mwiroreri ketukie ritho ngatheti ino ya The Standard turekie na irari uhoro wa bururi ti mukenu bururi ni murakaru tondu thirikari ino igite kamubango ka hitho na bururi wa America guku Kenya gwakwo riri karandika murimo wa Ebola andu America aria manyitwo ni Ebola ri handu America moe matware kwao na ino hoti ri riu America kiriereka ni ati andu acio mekurehwo guku bururi ni witu marehwo guku Kenya kuria ngatheti irauga atiriri twina fragile health system. Yes, system cia ugima mwiri no ciremwo ni gutorania na kuhurana murimu to wa Ebola. To ni murimu wa utanagio na ihenya muno na ni murimu ugwati. Murika ni gaturani no horo wa kindu gitao kinguki gya COVID. Yes. Oguo murimu ucio onago ugwatanagio ni ndu wa gukuhaniriria makiria tita kuhihia ri. Ni murimu ugwati muno na ni murimu tareka tugwa gwatanagio ati hare page 2. How Ebola is transmitted. One, blood or other body fluids like vomit. Ogehutia matahiko na mundu enaguo. Urine. Mundu agithuguma na hau uguo. Uhutania na mathuguma mau. Mata. Thithino. Kana kuonana kimwiri. Kuonana kimwiri. Haya. Tikuonana kimwiri. Semen. Kuhutania nacio. Kuhutania tu nacio go no waugea mundu enaguo. Organs or secretions of an infected person. Ona mundu murwaru ungihutania nake na akoro ringi no menya mundu ringi mukuuri uhutia kiga kia mundu ucio ni wathonga contaminated objects and surfaces taru mundu akona Ebola ukihutia ha mela-ini njoroga na ukihutia ni wathonga. Fruit bats are suspected to be a natural reservoir for Ebola. Andu aya ni maikare kwao nikio kwe mihaka. Professor Gitile na Ituli yo ni omwe. Yes. Araiga atiriri, Americans should be quarantined in America. Yes. Mu America arwara ni athi America. Atiru mwiroreri mekurehwo Kenya ha.
tadriri you see our it is not strategically important guteithia mu America hedi na gwat toyo ri gutikirikira teithia ke diplomacy kana ke no etagatia strategically dikira tuteithia tondu nithio turaikio gwati-ini nithio tukurwara na murimu nduratigia ta imagine kureto nyamu na America quarantine gwako Kiambu nikuo gukureho arwaru a Ebola kuma Uganda na Congo Njoroge gaka nitukurega bururi nikyo kwe mihaka anu mekare kwao ni turamaigwira tha ni kurwara no ru turware ithue turware ni undu wa tha maruton America de tware andu kwao ikire no hoti bururi witu wa Kenya maraturehera ithue niki bururi witu wa Kenya ri ni ukwaritie uhoro wa gukorwa atiriri ni tutua nyakiega muno taru turerwa atiriri mweri cio rathirire wena ri thitiri wetano. The government ratified a defense cooperation agreement with France that grants French military personnel diplomatic-style immunity and legal protection. Yeah. What do you got here? Tasokera digo na kate. Mwisho rathirire ri. Ithuĩ bũrũri wa Kenya ri. Tũraiguanĩire kũgĩa na agreement ya kĩmbirarũ gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Faranja ĩrĩa ĩragitĩra nginya maabitha a mbirarũ a Faranja nginya matingĩthitangwo ta kethomega nĩgetha mwĩrĩ wa contract ya ũndĩrĩ. Last month, the government ratified a defense cooperation agreement with France that grants French military personnel diplomatic-style immunity and legal protection. Ate mangĩũka gũkũ andũ acio na mahĩtie rĩ mũfaranja gũkũ na ahĩtie rĩ ndangĩohwo Kenya ndangĩthitangwo. Ithuĩ twĩthondekaga agreement na mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta America na ruo na Faranja ĩyo ithuĩ tũhinyĩrĩrĩke tukiganithia na tukiendithĩrĩria mundu umwe uhigereire muno maundu-ini mogi mamuri arauga atiriri hatire faida gwi bururi wa Kenya ni hathara ino ni hathara turare hatire faida iho Njoroge gutire faida hindi amura import disease kama uni ni tajuke gwaku na murimu ati uhingurire to ni urajigwira tha igio kandige ndamugwatia America kono kwage karadi gutingia America akire nene gukira Kenya akivururi munene matumatore na kuria gwetagwo ati Alaska iyo ati kundu ta Alaska kweheo muno kama ni thina witu tuhane ta tukuhuthirwo uru yani arabu ri gwetwa nyakiega eka tumateithie reke moke tutigwetekira kureherwo murimu Kenya tondu umenye wa mbere na that is the truth and the fact no magiomeke maandamano haha ni no ngoro you see this is a fact that there is a fact that really sector ito yogi ma mwere ri already ni yare muginya ni kurehera andu mirimo ya kawaida tajira ide gukite kingukite kina ni kwirehereria thina uria tu naguo ni muingi ta imagine alikothi vitari nguo turathinika kiembora gituthukana ni gya kureherwo tungethira ithuothe Kenya tukuhana tarire no gafia karia getagwo guinea pig gafia karia gathecagwo ndawa karore ka ndayo ni kuruta kana undu cio ni ukurwa no akena ithi tugutuika uguo Kenya ituetwo kafia ga kugerio kana taikuruka hau thi Kamau taikuruka hau thi wambe fio ndurire fio ndurore kurerwo residents worried as thousands cross borders unscreened Ruigua muhaka uria witu wa Kenya na Uganda ri andu marakira uria mekwenda no tare na guti mundu raroka ni murwaru murimu ucio na kuria atiriri andu aitora mathiana marori ma trera ri matwaraga indo nginya kuria Ngoma na nikuo murimu weheire matwaraga indo nginya na kuria maburi ma Ituri alafu murimu ni wa wana waba wikara hakuhi thiku 21 utekumenyeka ka we naguo ugicoka gututhuka watuthuka mundu no guthonga riu ndethi muno na mundu akituka haha kana tuikaranitie nayo woneke wi sawa Ngai tuteithia ma oi Ngai tuigueretha murimu ndugatuthuke Kenya na America ati tathikiriria ithuĩ tuthie page 4 mundu wa ithurano etagwa IBC ri aretagia ciringi bilioni 70 page 4 okay mundu wa ithurano arendaga 74.8 billion nigetha ekithie githurano arerwa acha ithio becira tugukuonera ni 41.3 billion riu agake ena ihoro riake 30 kindu bilioni 33 we riu kuratuika acha ni thirikari irenda kuraga democracy Tuandona mundu wetaga political analyst wetagwo Herman Wanyora araiga atiriri it is possible that delayed and slashed funding can be used to manipulate elections in favor of those in power. Ni uhoro wa ma na no kuhotekeke mbeca icererwo kana inyihio na undu ucio gwiko ni aria me wathani-ini nigetha mathoge githurano nigetha githie uria marenda giko ki mwena wao koguo riu die githurano giki gekika atia tondu IBC rauga renda 74 billion na neto 41
Haya. Tuko na uchaguzi ama hatuna? Tareka tumenya atiriri wa mbere aiko kindu kingicina bururi ri ni githurano gitari gikinyaneru ni ranta Kamau an unfair election kuringana uria bururi wa Kenya ukoragwo hana ri aiko gwi kindu kingicina mwaki kingikorwo ni Petro Muraikia mwaki ni already urakana ni kugeria kuhana kuhariria githurano gitari gikinyaneru githurano kana guteria no korio kwe bara guteria githurano gitigitirio no korio kwe haro Kenya kirwa gukorwo ni turarwa na neighbors kana ringi kigukita kiu kana kinguki by the toko kia bora giki kiata gwa tuthumbura na ebora ti njega by the way quarantine ino irareho ni America guku ri turorete githurano ri ona haria muhaka-ini witu ri nitwekire kirito surveillance yes na ndio matige kuhituka uria mekwenda IBC ni aneo mbeca iria ciothe arenda nigetha bururi we ndakanegwatie nigetha riri aharirie kithurano gikinyaneru githurano gigatuhe the outright winner uria wahota ri guti mundu gakona na dispute uguthia kuga ndageke atia ndakanegwatie page 6 turerwo uhingo uria mukuona umuthi mahoya-ini I like that word. Ohiga hypocrisy. One uhingo uria mukuona mahoya-ini rucini ruru mahoya ma gibururi uko na nginya ndora maturite marumanite ri andora maturite macokaneirie kuria mitandao-ini na kiri uko na maikarite thi makihoya ucoke rucio ri wigwa tongoria manjia kurumana tangatheti irauga atiriri these whatever mahoya will bring together leaders who have mastered the language of insults, intimidation and political hostility. Taru gatheti raturirikania ure president akoretwo akirado wa opposition ati matiri hakiri. Tucoka tumune mahoya-ini. Rucio ningere amarume. Gatheti ratariria kaiga atiriri. Andu aya ari mena gukunja makona urume muingi muno na maroro maingi no moka mahoya-ini ri ya pious kwinyihia athingu ukirwo nginya no orage ngi ndangiuraga athingu aguthima tu-ini na reke ngwire mari wui taigwira maratwira mwirori kwenye turerwo ati makoragwo manjithanitie moko mao mahorerete makihunjagia thayo mekujia thayo tu hende ya mahoya makirikia kuma mahoya-ini mau niguo gatheti iratwira gwetana merura Njoroge ungitikira no tuthie imwe kwa imwe mothe ni mohoro maito twambe tukinyia gatheti hau tuthie imwe kwa imwe nginya kuria girigiri twaranirie na mwandiki to wa mohoro gwitwa Robert wa Maina uhoro wigie mutino wa mwaki uria tuthukire utuko kuria thukuru-ini wa Utumishi Girls Gilgil county ya Nakuru. Robert wa Maina nigetha atwire niki akora na niki kirathie na mbere mwena ucio agikoni arajigua Robert wa Maina ni mwandiki twa mohoro kuma kuria county ya Nakuru na kwa hinda riri ni areketie gukinya thukuru-ini wa Utumishi thukuru wa ile tu wa Utumishi kuria kundu gwitwo Gilgil. Kangethe na togo watariria ni ati hurite kambi ja wa kihingo gia thukuru wa secondary wa Utumishi Senior Girls guku mwena wa Girigiri na kuria kiria kirathie na mbere ni ati arutwo makiria ma 10 ni mareketie gwikirwo mukonde nio mareketie gukua kumana na mutino wa mwaki uria ututhukire utuku wa gukia umuthi na ni mwaki uria ukianjiriirie mathaini ma thaa 5 cia utuku kuona aciari manjiria guiteka kihingo-ini gia thukuru uyu kwanjiriria mathaa mathaa thita cia utuku na nginyagia ndagika ino ni ati ni tureketie kwaraniria na munene wa ruhonge rwa maabitha a ruhonge rwa AP kana SIPU niwe Masud Mwinyi undu umwe ni tugugikoretwo twakiaria na abitha kana kamanda wa borithi gitaro-ini kia Rift Valley niwe Samuel Ndanyi na nio mekirite mukonde ikuo cia arutwo makiria ma 10 a airitu aria mahofaneirio ni mwaki uyu utuku wa gukia umuthi no nginyagia ndagika-ini ino ni ati ni hindi aciari magikorwo marekererio kuingira kihingo-ini giki gia thukuru uyu gugikorwo magithie na mbere na kwaraniria na ndagika-ini ino ni ati county commissioner wa county ino ya Nakuru niwe Dagitari Loyford Kibara niwe uragithie na mbere na kwaraniria na aciari aria maumite ngongo na ngongo guka kurora hihi ugitiri undu umwe na uria ciana ciao ikihana thukuru-ini uyu no indi kiria turathie na mbere na kurumanira na kio ni ati kuri na amwe magitwarirwo mathibitari ngurani aria
arĩ hamwe na St Mary's ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa St Joseph's gũkũ mwena wa Girigiri, na koguo nĩ ndeto tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo gũtigĩrĩra mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV nĩ amũkĩra ndeto ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Girigiri kaunti-inĩ ya Naikuru. Kamau Akang'ethe, ũtakorwo na kĩũria mwaro nĩ waku ndagĩka-inĩ ĩno. Thengio muno Robert Wamaina, twi haha na Njoroge wa Gĩthĩnji, na no twende kũmenya hihi kũraerwo kĩhumo kĩa mwaki nĩkĩ? Nginyagia ndagĩka ĩno Kamau Akang'ethe tũtirĩ tũrarĩrwo kĩrĩa kĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ, no ĩndĩ kuona ndagĩka-inĩ ĩno nĩ hĩndĩ commissioner wa kaunti ya Naikuru aranĩrĩria na aciari nĩ makorwo magĩtwĩra wona marĩkia session ĩyo ya kwaranĩria na aciari, kuona ona gũtirĩ mũciari ũĩ mwana wake ahana atĩa nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno tũraria. Koguo wona marĩkia kwaranĩria na aciari, kũrĩ na rũhonge rwa Red Cross na ruo rũrathiĩ na mbere na gũthaitĩra ciana iria cihonokire, iria cihutirio na iria itanahutio, kuona othe makĩrĩ na thĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ wa kĩmeciria kumana na mũtino ũyũ. Wona maya mothe marĩkĩrĩra nĩguo maabitha a ũgitĩri ũndũ ũmwe na ministry ya gĩthomo ĩgũgĩkorwo ĩkĩhũndũka kũrĩ ithuĩ andĩki a mohoro gũtigĩrĩra nĩ atũthereria ndeto kĩrĩa kĩgũthiaga na mbere kuma ũtukũ wa ũmũthĩ nginyagia ndagĩka-inĩ ĩno mathaa maya ma rũcinĩ. Nĩ ũndũ hihi wa mũndũ toĩ thukuru ĩno ĩ Girigiri ha, ta tũcorere mbica harĩa thukuru ĩno ĩrĩ, nĩ tondũ wa mũndũ toĩ Utumishi Girls. Thukuru wa Utumishi Senior School ũrĩ taũni-inĩ ya Girigiri, ũkuma highway-inĩ ya Girigiri wĩingĩre taũni-inĩ ũrũgereri wambate na gũkũ mena torambata na gũkũ kware-inĩ ici cia Girigiri, na mita nini kana nĩ kilomita nini kuma highway-inĩ nene ya kuma kana highway-inĩ nene ya kuma mũciĩ wa Naikuru gũthiĩ mwena wa Nairobi. Ũguo nĩ handũ ha ũrĩ na ngari, nĩ handũ ha ndagĩka 5 tu kuma highway-inĩ gũka nginyagia thukuru na nĩ thukuru ũrĩ na igweta, kuona nĩ thukuru ũrĩa kwa mĩaka mĩingĩ ũkoretwo ũkĩhũthĩka kana wakoragwo ũkĩhũthĩka mĩaka-inĩ ya tene gũkorwo ũkĩoya arutwo a maabitha a borithi, na nĩkĩo ũretwo Utumishi Academy, kuona arutwo tene arĩa mathomagĩra thukuru-inĩ ũyũ nĩ arutwo ciana cia maabitha a borithi bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Nĩ mũmenyete hihi thukuru ta ũyũ wĩna arutwo aigana, kana na hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ mũgeni hihi wonete hĩndĩ ĩno ũrokire kũu rũcinĩ? Ndina kũigua Njoroge wa Gĩthĩnji. Ndoria nĩ menyete hihi thukuru ĩno ĩna mũigana wa arutwo ta aigana, na ciana icio rĩu hau thaa ici ciĩha? Gwĩciria ĩyo nĩ ndeto ĩmwe gatagatĩ ka ndeto iria tũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo nĩgetha tũmenye na cukuru ũyũ ũkuĩte namba ya arutwo aigana. No tũgĩthiaga na mbere nĩ cukuru ũroneka ũrĩ na arutwo aingĩ, kuona aciari arĩa mauma kĩhingo-inĩ gĩkĩ tũgĩkinya haha mathaa ma thaa 10 cia rũcinĩ hauma na aciari makĩria ma 200 arĩa megwĩkinyĩtie kĩhingo-inĩ gĩkĩ. Noguo nĩ kuga angĩkorwo ũcio nĩ arĩa mekũhotete gũgĩkinyĩria thaa 10 tu, mana ũmwe ona warũgamĩrĩria bodi ũkumĩte Murang'a mathaa macio ma rũcinĩ na egũkinyĩte haha mathaa ma thaa 11, na angĩkorwo makĩria ma arutwo ma aciari 200 nĩ megwĩkinyĩtie na no marathiĩ na mbere na kũingĩra ndagĩka-inĩ ĩno, nĩ kuonania cukuru ũyũ ndũrĩ na arutwo manyihĩire 200 gũthiĩ na igũrũ. Haya, kĩũria kĩngĩ mũciari areyũria, mũtino ũyũ ũhanĩkire kũrĩa makomaga kana nĩ ha thĩinĩ wa thukuru? Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa tũrĩ nayo Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ atĩ mũtino ũyũ ũhanĩkire nyũmba-inĩ ya gũkomwo, nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomwo, na kũu nĩkuo arutwo aya mahobanĩirio nĩ mwaki, na no nyũmba ĩmwe tu gatagatĩ ka nyingĩ iria irĩ thukuru-inĩ ũyũ. Na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ no tũrathiĩ na mbere na gũthererio ndeto, kuona arutwo arĩa mahobanĩirio nĩ mwaki ũyũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa matanahota gwĩthara na arĩa matanahota gũtharwo, kuona no ndomu ĩkĩrĩ na wĩingĩ wa arutwo. Koguo nĩ ndeto twetereire ona kũigua kũrĩ ministry ya gĩthomo nĩgetha tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo ũndũ ũmwe na mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV akorwo agĩtaũkĩrwo hihi arutwo arĩa mauma ndomu-inĩ ĩno kana nyũmba-inĩ ĩno ya gũkomwo nĩ arutwo aigana, na hihi kũringana na watho wa ministry ya gĩthomo ndomu ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩathĩrĩrwo gũkomwo nĩ arutwo aigana. Mau no mamwe ma maũndũ marĩa tũgũgĩkorwo tũgĩthuthuria ũmũthĩ nĩgetha gũtigĩrĩra mũingĩ na mwĩroreri wa ceceni ya Inoro TV nĩ athiĩ na mbere na gũtaũkwo nĩ maũndũ
uria marathie na mbere na kwiyumiria goko thukuru-ini uyu wa Utumishi Girls Senior School Njoroge. Thank you muno mundu gwitwo Robert Wamaina niwe ritho ritu mwena ucio na kama uhe kindu kondaga kuria kama wambe kuria kiuria kingi kimwe utanathie Robert Wamaina wauga uhoro wa ciana gutharwo hihi maratharagwo no maratharagwo nia na nia marahotire kuhoria mwaki uyu Robert I got nisa ne dona gwecia ndratugwa wega no ni wega muno Robert niwe ritho ritu mwena ucio kana nowe ritho ritu mwena ucio wa Utumishi Academy ni dero thukuru na Utumishi Academy ikoragwo njira ya guthi handu etago Gitare Kamau Gitare ni gucoka na kure mwena wa Kanjuiri ugithi na mwena wa Kanjuiri ugithi Karau actually ti haraihu ni handu ni thukuru yoikaine muno na ni thukuru ngumo muno na ni thukuru yendetwo muno tondu he ndi ya kutongoragia ginya uhoro wa gukorwo gugitariria uhoro wa githomo ri gakorwo ni one of the best performing schools na noigwa arutwo aria ciana ciao ni mabitha a borithi ni nginya andu a raia kawaida ni matwaraga ciana kuu. Thank you muno Robert Wamaina ni gwiturehera ndeto cio no tugwa akiuga no tuguthi na mbere kumucaria gatheti ino ne twakora twarikia nayo twarikia gatheti ndiko cia tuongerere undu ungi nigetha na andu ni maraheana ndumiriri ciao cia tugicita cia pole ni undu wa family cia aria mekuhutio ni mutino ucio tondu no akigwa makiria ciana 10 isikirito mukonde gukorwo ikuite thini wa mutino ucio na it's a sad morning kama una ikore is bado the questions serious call to secure cie horo wa ugitiri wa ciana cituria cie thukuru cia boarding tondu gutiri kindu kita kuhurwo thimu wi muciari kuhurwo thimu wi nyumba ukerwo kindu takio ni kia happen it's very very sad kundu ona ndona andu magihana policy yao it is true aciari ngima mai hoirenda tondu you see ciana icio ciaku acirio na aciari tiguo na cio na andu ao rure mundu akorwo akihopti wake no ucio wake wakwirwo ri ndari ndu angika it's very sad ni andu muno ni ndeto iratuma ngoro rituhe muno poleni sana pole cio hau mahoya ni mambirie mafururi mautero ne gatheti nego gatheti ya malaria ya ugate ne uhinga mutheri ne hinga igokoro mahoya gatheti malaria tiro tari wona na andu ingera maranyandikira message haria nginya haria kethome haria YouTube andu maranjira atiriri wambere ni kwari na report yagirire kurekererio igi horo wa gitiri wa ciana cia boarding na uhoro cio ndiri rekwa ndiri tutamenyerera gwathie ringi makoria what is them urori atiriri ona fata boarding schools cio kiriri no cio no maoni ma a Kenya but let's say it's a very very sad morning icio rona mwirori ni bica cia imwe kwa mweninge kuma kuria kwi mukawa-ini wa Safari Park kuria kwina mahoya ma kifururi maria makoragwo kuo o mwaka magucia ni maikumi na kindu ni manjiririe tene manjiririe hindi ya mwai wa Kibaki mambirie tene ndikimenya exactly ria mambiririe no mokaga o mwaka na mathiagwo mukawa uyu tutiga mwirori na bica cia imwe kwa mwe no nitoge need guidance kuma kwi masi twambe tuigwe niki kirathi na mbere kule Safari Park